Mwathie mwathi nago thaitha ukandirikana nimesia iyana ta mwaki miromo yao na taruyo jora nä wa icio thaa nä cia wakinya mathaa ma gwĩtĩkĩria Jeff Munga wa Ithirana kä atũmenyithie ũrĩa gwatinda ona gũtuĩka tũtirigĩrĩirwo mũno mũthĩ no ningĩ we nĩwe gũtũcungĩra nĩgetha atũhe kũringana na ũrĩa abangĩte gũkũ nĩ kwa Inooro FM aya ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ haha twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro na igongona rĩa kũhurũkia ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere na gũtirihwo kwa mũciĩ Kang'oka Jaramogi mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya na hau kabere arĩ andũ arĩa megwĩkinyĩtie kũmũcakaya nĩ mahithũkĩire harĩa egũthikagwo na gũtuĩka kũrerĩkanĩte igongona rĩu nĩ rĩa andũ a bamĩrĩ na arata hakuhĩ mwana maabitha a thirikari ĩndĩ mũingĩ nĩ hotire kũhithũkĩra harĩa Raila ekũhurũkagio o marĩ na nyota ya kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Na andũ a bamĩrĩ ya ũrĩa ũrarĩ kana warĩ Prime Minister Raila Odinga nĩ mamũcakaĩte ta mũndũ ũramakagĩra arata ake na njĩra nene atarĩ na mĩhaka. Matongoretio nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ Senator Oburu Oginga na mũtumia wake Mama Aida Odinga maugĩte Raila nĩ atiga ithenya inene bamĩrĩ-inĩ yao na megũtũũra mamũririkanaga. From this turn of events, I come to understand firsthand that Raila was not just an ordinary engineer, but a political engineer. I evolved, adapted, and handled challenges that came my way, courtesy of being Raila Odinga's wife. And those challenges were many. Dear Kenyans, today I surrender Raila to friends, family, and patriots who went ahead of him. I surrender Raila to eternity, and I surrender Raila to all the ages. I know he's comfortable where he is. I know he deserves to be in the company where he is. And I pray that when my time comes, I'll join him there in heaven realms. Fare thee well, my dear husband. And I want to just share with you a little bit about who our father was to us. Our father was someone who believed in us as individuals. As many who have spoken ahead and those who will speak after will let you know. And that is why today we have friends from all over. Our father listened keenly to what we had to say. He lived as individuals, as many who have spoken ahead. Na kanitha wa Anglican mũthĩ nĩ ũtongoririe igongona rĩa mwanya rĩa kugĩra ũhoro ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Na atongoria kanitha ũcio nĩ matarĩirie atĩ Raila ararĩ mũkristiano ũrarĩ na wĩtĩkio mũnene na mũmemba wa gũtũũra wa kanitha ũcio. When a white priest refused to baptize him because the father chose the name Raila Amolo Odinga instead of a Mr. John or David or something else. So, due to the intervention from the Archbishop of Canterbury, Raila was baptized in the Anglican Church. And before he died, it took him long before he was confirmed. But sometimes he went back to Canterbury and paid a visit
to the Archbishop of Canterbury, Justin Welby, and he was confirmed at Canterbury as a full member of the Anglican Church, given the right to take Holy Communion. So the last time we had a service at St. Peter's Church, that was his first time to take Holy Communion in his own church after confirmation. So we are giving him a full Christian burial. Na makiri ma Kenya kuma ituri itiganite goko bururi-ini ni magomanire mwena wa Bondo county-ini ya Siaya igongona-ini ria kugira uhoro uria wari Prime Minister Raila Odinga, na ingi ao mauma na kieha na kigireko kuria na wangi mamurahite ta mutongoria uranyitaga itemi inene hari kugitira bururi uyu na gutigirira uri na thayu na urumwe. Kibigori, nimetoka Kisumu Kibigori huko Kabonyo. Nimeleta rambirambi zangu. Kitu yenye naweza sema na naweza mwambia agencies watulie, tupeleke baba kwa amani. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Mary Nyaboke, nimetoka Kisii County, nimekuja kuomboleza baba. Watu wote wa Kisii County tunaomboleza na tunasema baba aende salama. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Steven, nimetoka Eldoret. From Canova na Eldoret bana. I've come here to pay my last tribute to Raila Gwambo bana, Jaka baba. Kwa majina naitwa Arire, mimi nimetoka huko Nyakach na tumekuja hapa kuomboleza baba. Saa hii nimelala hapa mara 3. Baba tulikuwa tunampenda sana kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu ambaye amekuwa akitutetea. Ndio maana tuko hapa na tutakaa hapa mpaka tuhakikishe kwamba baba amelazwa mahali pema. Asanteni Jowi. Kwa majina naitwa Diambo Jackson Nede. I'm the Secretary General Bondo TTI. How do I mourn Baba? Baba is a selfless leader, and even at his point of death, Baba chose to be mourned for only 3 days. Actually alikuwa anajua kida wiki mbili nchi mzima itasimama. So I mourn Baba as a selfless leader, and the king has died, but the crown is still alive. President William Ruto ni atariirie kira giratumire akinyanirie itua ria kuhe uria wari Prime Minister gitio kia mathiko ma kibururi. Akiaria kiharo-ini kia University ya Jaramogi mwena wa Bondo county ya Siaya ida igongona ria kugira Raila uhoro, Ruto ugite aratacukirie ikinya riu ari ta njira imwe ya gukurana Raila ari ta president wa muingi. President ningi ni atariirie thabari iria marathire na Raila Odinga akigeria kumatha motungata ma urigitani akiuga kurwara gwake ni kwamumakirie muno. And I was very concerned. He explained to me that he had gone to Dubai and he had gone to the American hospital and they had told him a few things about his health. And then he came back and went to Canadian hospital again in Dubai. And after he came back, his doctors, led by Dr. Olunya, who is his personal doctor for many years, administered some medicines to him. And when I went to New York for the United Nations General Assembly, I kept track with what he was doing. And I told him, I will come back, I'll come through Dubai, I will also do a medical checkup, but when I come back, I want us to meet. Because his health was very concerning to me. Na uteti wa mugayukano kiama-ini kia ODM kiria giratongoragio ni mutigaire Raila Odinga ni uririmbukire na njira nene ida igongona ria kumugira uhoro rira ritabaneirio kiharo-ini kia University ya Jaramogi Oginga Odinga county ya Siaya. Na miario ya atongoria matiganite kiama-ini kiu ni onanirie njatukano nene utongoria-ini wa kiama kiu hamwe na murugamo wa kiama kiu mwerekera-ini wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba. I, as Sifuna, will do everything in my power to keep this party united and together. Even in the face of open provocation, Baba, you know what I am talking about. You know why I am saying that. So, mimi nataka niseme, Baba alikuwa anasikiza wananchi. Na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha Baba Raila Amolo Odinga. Namaliza nikisema, Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita
mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe, na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? Kwa hivyo sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. No President William Ruto nĩeranĩire gũtigĩrĩra kĩama kĩa ODM nĩ gĩgathondeka thirikari kana gĩkorwo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgathondekwo thutha wa ithurano icio. Najua ya kwamba mimi ni kiongozi wa chama ya UDA katika Kenya Kwanza, lakini mimi nataka niwahakikishie wana ODM kulingana na matakwa ya baba, because baba believed in political parties. He built the largest political party, ODM. I want to tell you, we will respect ODM. We will support you to hold ODM together. ODM must be strong as we go to 2027, because that is the way we are going to have a strong government. Political parties are the foundations of any meaningful democracy. And therefore, the future of ODM, the strength of ODM, the well-being of ODM matters a great deal to me, because that is how we are going to have a strong nation, by having strong, vibrant, national political parties. Kwa hivyo wana ODM, ile kitu mimi nataka niwahakikishie, kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Si tukisema ODM tunasema tuko tayari. ODM. Mahoroma na mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Ũhanjĩrika rĩ mbembe irĩkũ ici ũhandĩte? Haha kĩrobaida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa. Nĩona ndiĩ kana nĩngũgetha kĩndũ. Niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Seedco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka. Niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Atĩ Seedco na mbegũ cio ingĩciona kũ? Irakĩonekana Agrovet-inĩ ciothe, ona wa Kamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 45. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793799104 kana Kimani 0722668303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Ushahidi wako ya mwananchi, from
From the Masai Mara to the coast, kondo tulionayo, tunasimama pamoja nawe. In the heart of Kenya where hope ignites, a leader rises shining bright. Raila, your spirit like the dawn, guiding our path when hope seems gone. Your voice is our anthem, we raise it the most. Oh, Raila, your name we sing, bingwa wa watu. Natumai utaleta kutoka kwa mapambano ya zamani, tunainuka pamoja kama kitu kimoja, tukifikia anga. Raila, pamoja nawe tutasimama wima katika kukabiliana na changamoto, hatutaanguka. Through the trials, the tears and the pain, He taught us to rise again and again. In every corner your legacy grows, a beacon of strength in the winds that blow. Mwananchi unajua we're not alone, with a heart so brave you've shown us hope. From the rallies to the shadows of night, you lead the charge, igniting the fight. Oh, Raila, your name we sing, bingwa wa watu. Natumai utaleta kutoka kwa mapambano ya zamani, tunainuka pamoja kama kitu kimoja, tukifikia anga. Raila, pamoja nawe tutasimama wima katika kukabiliana na changamoto, hatutaanguka. Through the trials, the tears and the pain, You taught us to rise again and again. In every corner your legacy grows, a beacon of strength in the winds that blow. Mwananchi unajua we're not alone, with a heart so brave you've shown us home. From the rallies to the shadows of night, you lead the charge, igniting the fight. Oh, Raila, your name we sing, bingwa wa watu, bingwa wa watu. Natumai utaleta kutoka kwa mapambano ya zamani, tunainuka pamoja kama kitu kimoja, tukifikia anga. Raila, pamoja nawe tutasimama wima katika kukabiliana na changamoto, hatutaanguka. Rwimbo rwega rwinĩtwo nĩ Diamond Platinum no wa kuma kũrĩa ũguo bũrũri wa Tanzania. Nĩ mũini wa bongo na nyĩmbo ciake nĩ cinĩtwo wega kahinda karaya. Gũkũ kwa Inooro FM nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari na ndĩ haha handũ-inĩ a Jeff Kuria tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Thengiũ mũno na ngũnyitie ũgeni, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto. Tũtingiuma nja wa ũhoro, tũtingĩrekwo tume nja ya ũhoro, na ũhoro ũrĩa watinda mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kumagaria njamba ya bũrũri, na njamba ya bũrũri ti ĩngĩ nĩ mũtigairĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga. Dr. William etagwo atia nĩ ahetwo doctorate Dr. Raila Amolo Odinga. Nĩho ndĩrathiĩ kwaria ngaigua computer ĩrahũra maũndũ mangĩ. Ĩndĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga akorwo ahurũkio thutha wa igongona rĩarĩa mathaa mangĩhingo makĩria ma mathaa matandatũ tondu makiambĩrĩirie oro thaa ithatũ rĩ nginyagia thaa ici ta ndagĩka nyinyi hĩtũku mũndũ wa Waithĩra akĩnjĩra makorerwo marĩkĩrĩria. Niĩ na nĩ ndamerorera tondũ nĩ ndĩrendete kuona ũrĩa njamba ya kũrĩa ũguo kwa andũ a Jaruo ĩthikagwo, tondũ nĩ mangenagia mũno. Nĩ ngwĩraga
nindarerirwo hamwe nao kuri uguo Turi St Andrews dikade ado magitura ku ajeruo na Githii na Baruhia riria twari kuo miaka-ini ya 77 78 79 80 iginya 81 hau uguo ni gwiciria no magikorwo mari okuo no maririkanira twathomaga nao kundu kuu uguo ni ndamonaga ndona murire wao ngima ndigayanagwo na thani ati o mundu yake igagwo hau uguo andu makaro magethamba na mukebe wa mai ona ni ndanyua mai muno mundu angirerwo areranio na andu acio kana orerwo kuri ongerererwo ri ni woyaga mutugo wa andu acio niona nie ndiratigire kumanyua mai ndi mundu munene irio itungiragire nie handu guikira ngirathi ya mai haha na irio haha tondu uguo niguo ndakorire magika mukebe wa mai na irio iria irario na irio ciao ciarĩ ngima na nderema akorwo ndũrĩ waria uguo nĩngwendete kũrũmĩrĩra mũno ũhoro ũcio na nĩ ũhoro watũkenia mũno nĩ tondũ njamba ĩyo nĩ yaheo gĩtĩo nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia na nĩ ngũkorwo ngĩaria ndeto icio na ageni akwa mũthĩ ndĩna ageni ndĩratanya na nĩ megũkorwo makinyĩte ndĩratanya mheshimiwa wa tene wa kũrĩa Mwea Kathinga wa Thayũ nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma gũkũ bũrũri ũyũ na njira ndarĩ atiga gũthoma no arathoma na thengio mũno mami wa Njoki thengio mũno nĩ gũkorwo nĩ ũrathikĩrĩria na ũhoro ũrĩa mũthuri ũgwĩtwo Peter Kũgũrũ nĩ wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na nĩ muonjoria wa bũrũri ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana nake onake nĩ ndangĩego kaũndũ kamwe oĩ ũhoro wa mũtigairĩ Raila Amolo Odinga mũndũ ũngĩ ndĩratanya nĩ mũtumishi Njerũ Kathango mũthuri mũrata wakwa wa kũrĩa Embu nake atanathiĩ kũrĩa bunge nĩ arĩ kũrĩa ũguo kwa Ami nĩ atungataga kwa mbirarũ na ngwĩciria ndika nĩ gĩtiribũ gĩkĩ kana nĩ gĩtiribũ kĩa Mwai wa Kibaki kana kĩa Moi tũtarũmĩrĩire mũno mwĩkĩre wa maũndũ wa mbirarũ anga ndona ta twĩkĩra mbirarũ kana nĩ ũndũ hihi kũrarĩ na mathĩna ma andũ kũingĩha gũkĩra gũtanywo mbirarũ ciaingĩha mũno ciaingĩha mũno nginya twarũmĩrĩra tuona nyamũ ĩyo ĩtagwo itĩo cia kĩmbirarũ gũkũ kwa Inooro FM mũciĩ wa Ũtugi Tana ageni akwa ngĩmatanya nĩ mekũingĩra ndagĩka oro yothe kwambia oro rĩu niĩ nyambe ngũkunyĩre ndeto haha na ndeto ĩrĩa haha nĩ nyendaga gũkwĩra nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩa rĩu nyitĩte haha harĩ niĩ nĩ ndeto ĩgwĩtwo Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo oro mũthenya ciringi 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000 wĩandĩkithie na kana tugana gĩthũngũ subscribe kwa Viusasa o rĩu kũgerera paybill number 724177 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo akaunti namba yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content kana maundu maria uthondekeirwo kou na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani subscribe maita maingĩ o ta uria kwahoteka na o uria urerorera thenema nyingĩ noguo wina mieke mĩingĩ ya kwihotanira nĩnjĩtĩkĩrie nega telefoni betting control na licensing board na license number yayo ni 0000276 BCLB number ni 0000276 maundu maku megũkorwo marĩ mega kaundu kage na koigenda go nyiti ogeni nako tondu no kega nigetha riria turikorwo tukinyitana na ageni yakwa ndikae gugutanga na gukurengarengera tukiarangia ni ati rimwe maundu ma hinahi rimwe maundu ma hinahi ni magukoragirira na magukorerera ugakorwo ni uratangika ngoro
riwe ndugae gutangika ngoro ringi mwana kurwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu wetega gutu tondu niwe turaria nawe amu turenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi kugerera My Mobi ni utungata mweru wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko narua na mituki. Gutiri maratathi kana referral payslip urabatara niguo heo ngombo. Kiria urabatara ni thimu yaku ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ukurengwo mushara-ini waku wa mweri ucio rumirire. Ni tuge riu woya ta mweri-ini uyu woere mweri-ini uyu mushara wa mweri uyu ugatuika ni warengwo. Angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari. My Mobi inakusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Uravatara kuhura *531 hash ageni yakwa ni makoma igwa no waigwa ucio waigwa mugambo wake etagwo Peter Kuguru ni otonyete guku ni gutokorwo ngimunyita ugeni no Kenya mbe ngurikirie ndumiriri no ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Uravatara kuhura *531 hash *531 hash na ukuyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu. Ni maundu ma naihenya ugwitio ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibandi giaku gia kibururi. No wiyandikithie ihinda-ini o riothe utuko weekend ona mithenya ya thiguku ta muthenya wa rucio gutikire thiguku ya etagwo ya mashujaa. No wiyandikithie na hindi yo mbeca ikaingira thimu-ini yaku. Marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa o mweri uria urumirire. My Mobi amukira mbeca cia naihenya hura *531 hash *531 hash o riu tukusort. My Mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raigathiri ciaku itigutemanio king'ang'a-ini. My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Hura *531 hash o riu maundu maku makoro mari mega. Riu ndatigio tundu tunini ngugwetere uria tugukorwo tuhana wa kamuira riu nyite ageni yakwa ugeni guko studio cia Inooro FM mucio wo tuginotana. Ni njitagwo Benjamin Wangari. Ageni redi nao ni muthuri ogwitwo Kavinga wa Thayo ni ari mweshimi wa kuria Mwea ni mamuhete gitio kiu na Dr. Peter N. Kuguru HSC onake eguko ni tugukorwo tukinyitana nao kahinda agatari coho. Herwebo uruga atongoria ni inywe ituge ruru ni ndirwenda ni ruhutagia muno na tondu muthuri ni twamwikira thiri ndukireke twaririe atongoria matigwo. Atongoria ni nyituge na gwa moinge ne njoho twake nyumba mwamena na mwamenithania moinge na mwendana ne mwaiguithania moinge twake Kenya ciana icitura ciaracio ne mutu inie nguganie ni gutema muthungu thekaga chongeke ngwire igagwitwa kimenyi kuri aria angi muthungu ni athire na ndagacoka endori ongi barengi uka Kenya twarua ithuothe. Ngai akiumba bururi uyu ombeire muthuri na mutumia ithuothe turi ciana cia nyina umwe riria uguthie no tukuwihugure wone Ngai ucio akuorotete na karaka muira
uthamaki wa gukuthi ndimwirite kaingi ti wa gutura na nduoyagirwa njugu makengwire umaga kuri Ngai ucio ri muoyo menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie atongoria mwarigano ndeto icio tigai gukiria thome mutiga toiguitherie murimo ria tondu nacio ciathura gutenderio na ciamenywo ni aya matung'etheire ni twacamba riria nguina ni njui ati kuri maroiga ni ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda ni ciana cio nĩ ũboco kahinda karia maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rihe thirĩ ndukamene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu rwa njamba ya bururi mutigaire Joseph Kamaro eraga atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba guku ni kwa Inoro FM muciĩ wa tugino tana ni njitagwo Benjamin Wangari gunyitio ũgeni rĩngĩ tũrĩtigana nawe tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩrĩrĩmbĩ wona yarĩkia gũthira cihanda thaa 2 nĩ ta kuga rĩu tũgũkorwo na nĩ mĩario tu tũraria gũkũ na turaria ni undu wa kuririkana mutigaire Raila Amolo Odinga athuria ratakwa yageni twinao gwambire na kumoria uria mundu oe Raila Amolo Odinga tucoke tuthie tuteretangite oro uguo nawe no ugiterete nanie kuhitukira 229989 ego kwa Inoro FM mucio wa tuginotana gitagwo Benjamin Wangari thegi muno Kamaro wa Wanjiru mutigaire uroma maku kwega kuraga nyambiririe na muthuri ogwitwo Kavinga wa Thayo wi mwega mbere ni gucokeria Ngai ngatho muno ndwakorwo tuli guku ndinamenya kira giatuma nyambe njage gukuigua njariria njigue riu ni urajigua ndakwira ndirakuigua ndagitari Peter Kuguru yes o nĩ ngũmũigua ke thondeke nyambe thikĩrĩrie no agarũra reke nyambe twarie na ndagitari Peter Kuguru ndoke abogeithia thikĩrĩrie no mere wĩyo no turaga kũmũthuri ngwĩrĩga tene mũno amen na ndona Ngai no akũhumbĩte riri amen abwana Benjamin jita Peter Kuguru I'm a doctor of philosophy having done my degree in PhD on coffee on coffee I'm an expert of coffee in this country but I don't brag too much about that. People even don't know so much about it. The other thing is that I'm a businessman. The industrialist. Na ikoto kuthondeka indo nyingi muno bururi uyu. Nidari mwana industry cia noodles, yuka bakery, githi mikawa, githi thondeka njohi. No gituthondekera thota. Na githi githondeka soda softer, githi milling, ndaneka maundu maingi muno.
na nijika kinya farming na de mundu wa nomo wa biashara uni ndirahura miaka 80. Wow, ni kirathimo miaka 80 mweri uturathi wa November. Uguo ko ani atiriri mutitiganite na muru wa Jaramogi Raila na nturare andu alika muri alika kuna tondu Raila cirirwo February 1945 na ningi ciro November 1945. Ni mieri muri alika tuanite na miaka mingi muno ko ngwana kwamba kwithia athikiria othe ainoro Kenya othe kuria mari kinya diaspora na dimere muno rathimu muno na ngayikena inywe wakire njoke Benjamin ngithie family othe ya Jaramogi itongatio ni mutumia wa Raila Aida ndimurehere rabirabi ciakwa na cia family yakwa tondu family yakwa kuma my parent na ni na citu ciothe ni andu mendete Raila muno ngirehera birabi ciakwa na cia family yakwa kuri Aida twambitanya wira kuri Aida nya wira na family ya Raila yothe na family ya Jaramogi wow murathi mwenyothe njoke ngirehera Kenyans rabirabi tondu Kenyans niwe kurirwo yothe Kenyans kuria mari kinya diaspora ni matiro mutongoria wa bata muno na mati hede makora mutongoria wa type ino na people adun men my muno ona leo igwa makione negative against Raila they were really impressed with the leadership no minded leadership yake muno todo ne mekire maudu manene muno ona le mata mwedete no ma appreciate utongoria wake no ale mamwedete no igi muno makire ale makome negative utahete ciegi uria umwire ke twambe tugeithio ni Kavinga wa thayo mweshimiwa leu ni ngukuigua wega leu ndirakuigua wega biu ni wega ona no wega ni gucokia ngai ni gutukinya ihinda-ini riri ona kundehere muthuri uyu ti Peter Kuguru riu ni no kumuigua ndimuiguaga tutie twakuhaniririo uguo tugikuhaniririe na ni wega twi nake ihinda-ini riri gwenda kwamba kunyitanira na family ya Odinga ona ni kuheana rabirabi ciakwa kuri mutumia wake na ciana ciake ona andu ao na makiria muno andu aria moi Raila aria moi araturaga thino ni undu wake arendaga atia na aria mangienda kurumiriria uria Raila Odinga endaga nekaga hatari kwiririria hatari kwiyarithia gwika na cieko na nitugukiarangia maundu macio riria kwagea ihinda ta riri riria twina mathiko kana riria turacakaya tucakayaga acha ni gucokia meciria na thutha tukageria kwiuria muturire wa mundu ucio maundu makinya maria arakinyaga arendaga atia ni kawega kari kwekire ni kaundu kari kugakage gutuma nginya ngai amuhingurire mirango ya kuria angienda guikara kuria kwega kuria mundu atake atathiraga ringi kawega kau ugakika kinyiriria no ugageka na cieko na nitugukarangia itana kinya hau no hende orona ni komba gwikeana na ndumiriri yakwa ya macakaya niguo nie mwenyewe ni family itu nitukoretwo tugicakaya mwana wa my brother twamuthikire Friday poleni sana no nyende riu to ndoka Inoro ajire my brother Mwangi wa Gacoki na mutumia wake Consolata Wanjiru mathio na mbere na kwiyumiriria ona ciana Francis na Peter na Kavinga na Njoki ona Ruthi othe mathio na mbere na kwiyumiriria na Maina na oitururo riu niturira macakaya mangi nitukuhoya muno ngai atuigwire thana nigetha tutige gukorwo tugitigo ni andu muno nituratigwo muno itura riho ria hakuhi na gwitu andu hetagwo Kinyaga nituri na muthuri murata wako wetagwo Dr. Samson Degwa muthuri utitwo muno na ngwiciria ungirumiriria ni ukumumenya ni atigitwo ni brother yake muthuri wetagwo Samuel Gathungu
ni agathiko haria kia Njogu cindane muthenya wa Wednesday na haria naho havi ni tutigitwo ni muthuri ungi nake wa bata muno witagwo Bartholomeo Mbugi ni ithe wa kamwana kana mwanake witagwo Patrick wa Njohi murata wakwa muno family nake yakahurukio muthenya wa Friday family icio ni ngienda gutuma ndumiriri yakwa ya macakaya onakorwo ndirahoya Ngai tugakorwo nao muthenya wa Wednesday na tukorwo nao muthenya wa Friday nigetha tunyitane ona ithuĩ kugerera hau ni undu wa kukumamenya na nitwe no athikiriria itu ona ithuĩ twa mahepore na twire Ngai amaririkane na nima ndagatinde Ngai akigira andu angi mwena ucio no wakaya muno no Ngai nake agethaga kuria we ahandite ni akuigwa makaya maku kenjoke muthuri ti kuguru muthuri ti kuguru we Raila atia tondaigwa ta watonya family yaku na family yake ni cinyitanite Raila na mutumia yake Aida ni makoto manarate muno ako na mutumia kwa nyina wa Iribuna ni andu majera ndera bila bishaka kuri Aida tondu ngwena kwambiriria kiumo njuge ithe wa Raila Jaramogi ni ari mwana wakwa na me Michael Buge na my father Davidson Kuguru Givindo wa Kuguru na huko kirire shwari nyumba ya Raila na Ituri ya opposition each other haria Tebere Crescent off Kagudo Road na kutu kete tuli shana my brothers sisters makoto makiditira adu Jaramogi na ndasha manire nao miaka mingi mithiru no kiria kinene relationship yakwa personal na Raila ri yokire 1975 ria twarikurutirwo ni thirikari ya Kenya Ministry of Commerce and Industry as dream team tukambiririe Kenya Bureau of Standards on contract on a 3-year contract riu ho ni otwacemania na Raila boss witu etagwo Fred Michael nenda munyinyi wake like deputy director na kila ile ni wale 3 in line kogo hata my deputy tukutania wala nake na ndo agegitwale ndo nana 8 of us and officials moiro ne thirikari mabili Kenya Bureau of Standards nitwacho kile all how to kebiria biashara more or less together in parallel akiabiria biashara yake to Spectre ya waka Siledas kule Kenya Industry Ethics akiwa shedi mgoja shed number 3 alijua shed number 16 ya bila noodles kwa watu wako nake ku na familia yao au guru wanaida wao ona familia sio kitu wako na huko Kenya Industry Estate ndio watu wanilio huko hata kile contract kwa Kenya Bureau of Standards nige kiuma kugize full time na biashara Aya, matukuma sio matende. Batuma na 78 full time businessman. Na kamigate. My bakery was about number 3 in the country. After Elliot and another one. And then mine we were competing with in manufacturing. I was the chairman of Kenya Bakers Association in Kenya. Wewe. In 1978. Miakeo ya tene. Nikiko ndo biashara ni miakeo ya tene ndio biashara ya mikawa na Raila all the time ya supported muno onalia adi detention au detention not on nake na ni akamika ine kwa muno kati no kuligana hediria ali mwe matindira duku muka ine wakwa muka dawedia oka ishegene wakwa na kogo ona biashara cia kwa Raila ni adethite moto ona software niwe wa mironchile no kile kulonchila software amedanda bia udhara ka soda nidachokile mwaka yo after post election violence kwa nake akija ni akwenda mtethie kiama ya ODM then wa Central Region duwe commissioner wa ODM na gikimwira ni gutu commissioner ODM in wa Central Province uko nenda mwana ODM Central Province na as a commissioner of course that tawara Kenya waitodo as a commissioner you are commissioner for Kenya even though you are in charge of a particular region leo takile mwana wa region ya Central then wao kiama kia ODM na twalizana yake amuno miaka to tena yake miaka yo kinya o 20
Gucha no me kamura commissioner ke 2014 nenda tigiro ya commissioner githira bena biashara ciakwa niko tudithira biashara ciakwa na tutitwa hakuona na ira regularly ona riri ira yoka ukua tondia ngidi kemene ya ukua nonda mandikire message mwe a Tuesday last week Gikemugeithia ngimwira how are you sir tonda kigwa ruma ziri uhana atia ni andu a mitandao ndui ni mitandao ni yokire ngibwa tonda igwa marumu ni mararia uhana atia akijokire meja kija no Peter I'm fine fine and I'm very well thank you God bless you Tuesday ngira ndagichoka gena Raida mena osho nazimu ngimwira Raida hanatia akija Raida is fine he's on a holiday wow icho gena ndo agenda holiday pasalis ndo gemoli tonde ndenda kumenya actual fact ida kuigwa na mitandao ndenda kumenya fact gekimuhulira Raida kejera ogwo gehulira pasalis akija no Raida is in India he is fine ndio Aida nani pasalis ya holiday mu Thursday Wednesday morning akija your friend Raida is gone ndio akiude oburu Georia Morris kubori gadi wake mwata kwa muno Morris okenganiaga no muno uri atungatite Raila very roman of course he took over the position of George you know I know George before George knew what key that was Raila I was my great friend on moka wako mushina Raila huko mudhenga kwa jikaraga nimokita a few times my mother akwa I think 2021 I done a flight na dege helicopter I come with my mother onyere atina na ikara ko the whole day koko nedo to we were close as families wow we were very very close and we ni dadhi ya wake muno ile chocha shiroko weko sha 2022 the last one ndadhi wake mushi 2 days before githi gemwira ndona wekwega setu boy mona hazimio ukigwa muhe horo wa ma githi for breakfast gemwira munene ndona wekwega you have to do something with an agent gemwa ni gwenda authorize the government agents not dramona akiya no don't worry Azimio got 4 agents per polling station gemwa na kutu dramona I don't worry just go and rest utasikia githi na kwa my closeness with Raila has been good. We have worked together both in private, in politics and social activities. Then no parliament ya supporta muno taria ndathondeka njohi ya Kibuku ria huritu muno parliament iyo ne yarumirio bara ndungwe we stood up and said no it's a business like any other business and Peter must go on and of course they talk me higire no but he stood up with me no akiwa twani meke ndaigwa nimutwaranite ihinda na nimuyaine na urikiru muno thengi muno nigucoka njoke ngurie kai we waregire kurugama neke njoke he muthuri ogwitwo Kavinga we Raila umumenyete ati ni no hindi ya interview guthi tugacemania nake interview kana hindi ya gukwario tugacemania nake ndiru ndungi ndimui na gukorwo atari haraihu nani reke njuge kavereka githurano kia mwaka wa 2022 dio Raila wega na gutiri handu twakuruhanite nake as a person kiria ndakuruhanaga nakio ni cieko ciake na maundu mariendaga na muno makiria tondu akiambiririe siasa turi university na ni ndari mutongoria de university in fact mundu uri ukoragwo ari chief executive officer wa kiama kia ODM etagwo Odoro Ngwen twari kirathi kimwe na twatongoragia nake hindi imwe 1982 ni twonirio kanyoni turi nake tutigokiaria macio mutigutira mukianirira ihinda riri koguo ni kira ndarumagirira muno ni maundu make especially mwena wegie governance na democracy na njuge kau ni kaundu gatachaga ngoro nyingi no gwiciria ni undu nake ni ari no rume muno wa gwetha utongoria nigetha onanie kiria kiheo giake
andu aingi aitu ni mahanaga ta mekumutirika makona tari mundu ungituika violent na makamu confuse na mundu urendo utongoria nigetha atongorie no mundu arumagirira uria rairekaga no reugaga na ciiko ciake ni onaga uyu ni mundu wina good governance na ni mundu ungirehe democracy koguo mwaka wa 2022 ithuĩ ndakĩrĩ parliament hĩndĩ ĩyo na nĩ gwakinyire hĩndĩ tũgĩikario thĩ nĩ mũtongoria ũrĩa warĩ kuo Uhuru Muigai Kenyatta hĩndĩ ĩyo na tũgĩikaria thĩ nĩ atwĩrire gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma ende gũsupport Raila handũ ha gũsupport ũrĩa wĩ president ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ atũheire kahinda ga gũtweretha na rĩkia gũtweretha na twaringithania na maũndũ marĩa ithuĩ twakoretwo tũiguĩte kana tuonete Raila twakinyire hĩndĩ na tukiona nĩ wega tũmũsupport tondũ nĩ tuonaga nĩ ekũhota gũtwarithia maũndũ mamwe marĩa Uhuru ambĩrĩirie na mbere gũkĩra ũrĩa wĩkuo na nĩma tũikia maitho na twathikĩrĩria wega nĩ turona Uhuru arĩ right hĩndĩ ĩyo ona ithuĩ arĩa twarĩ kuo hĩndĩ ĩyo na twetĩkĩrie kũmũsupport twarĩ right na twagũire nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tuonire kaũndũ hihi gatonirwo nĩ andũ aingĩ na koguo ũngĩrora Raila ũrĩa arakũngũĩirwo tũtiahĩtĩtie na ndiahĩtĩtie kuma the university kuona ũyũ nĩ mũndũ wĩna good governance ũyũ nĩ mũndũ wĩna democracy njega ũyũ nĩ mũndũ ũngĩteithia bũrũri ũngĩrora andũ arĩa meyumĩrĩtie thukũ icio ithatũ ona nĩ ũkũrigwo kana bũrũri kana thĩ ona mũndũ wĩ America nĩ ararigwo aikia maitho morning ĩrĩa ararĩ kuo ya Raila nĩ harariga hakariga nagire gũtuĩka president atĩa angĩkorwo ũguo nĩguo andũ maumĩrĩte tondũ maumĩrĩte Nairobi ũkarigwo kura icio ciothe ciagire kũigana cia gũkinyia Raila harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkinya koguo ndĩkĩmũĩ na njĩra ya ciĩko na njĩra ya kuona atĩ nĩ angĩatũteithirie 2022 na twĩraga andũ aitũ na twendaga gũcokera Raila angĩacokire kana angĩathurirwo na 2022 kamũbango karĩa karĩho nĩ kangĩahotire gũtwarithia Kenya na makinya maingĩ mũno na mũno makĩria gĩikaro gitũ kĩa Mount Kenya tondũ no wega njugaga hatirĩ njono gũcoka na mũciĩ tondũ thutha ũhoro harĩo we ũgũthiĩ ũkome harĩo gakoma ona Raila tũrarĩ nake gũkũ Nairobi arũgamĩrĩire Lang'ata arũgamĩrĩra mĩaka mĩingĩ no thĩinĩ wa kũhurũka gwake kũrĩ o harĩa twamũtwara ũguo Raila angĩakĩaririe ũhoro wa bondo rĩ erwo nĩ mũkabira rĩ nĩ mũndũ nĩ angĩahĩtirie tondũ thutha ũhoro twacoka kũmũtwara harĩa andũ moĩ niho hake na harĩa oĩ niho hake koguo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gĩikaro kĩa Mount Kenya mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kuona ta tũraria ta twĩna ũkabira tondũ hatirĩ ũkabira wĩho tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩtuĩka nĩ ũkũriganĩrwo harĩa ũgacoka gũtwarwo nĩngenda barabara njega ya andũ magĩũka kuona harĩa ndahurũkirio nĩngenda barabara njega ya andũ kuona harĩa ndaritaĩire koguo ndũngĩriganĩrwo nĩ kwanyu kana ũriganĩrwo nĩ gĩikaro kĩanyu na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo 2022 twendire gũikara thĩ twĩũrie Raila watuĩka president nĩ atĩa tũkũhota gũteithĩka thĩinĩ wa gĩikaro gitũ na nĩkĩo twakamire up na document yetagwo BBI nĩyo yatũmire menye Raila wega tondũ BBI yageragia ku address kana kũrora maũndũ marĩa mothe mangĩatũmire gĩikaro kĩa Mount Kenya gĩikare gĩtarĩ na thayũ thutha wa Uhuru no nakorwo andũ aitũ matiahotire ku understand wega ndimeraga rĩu hatarĩ ũhoro wa siasa ndiũceranie na ka document kau tondũ gakĩrĩ oro mitandao-inĩ ũgathome wega wone kĩrĩa twendaga kũrehe thĩinĩ wa Mount Kenya na wone wega atĩ mũthuri ũcio gwĩtĩkĩra akauga nĩ ndekĩra kĩara atĩ maũndũ maya nĩ magekĩka atĩ barabara iria ciothe Uhuru we wambĩrĩirie nĩ ngarĩkia atĩ mimera yanyu ta mũcere ũrĩa tũkũragia thĩinĩ wa Mwea nĩ ũkaheo nyamũ twĩtaga minimum guaranteed returns nĩgetha andũ acio matikanathĩnĩke rĩngĩ matikanone thĩna rĩngĩ na nĩho tũguo kuona mũcere witũ twendaga kũruta 85 shillings ũkinye igana rĩa 50 tondũ ndambĩte kũũkorwo ũrĩ 45 ũgĩũka 85 twendaga gũtiga 150 na Raila nĩ etĩkĩrĩte maũndũ macio mothe nĩ ndakĩmũ understandire hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ twakoragwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno ona gũgĩũka kũmenyeka ũrĩa tũkũgayania constituencies na constituency itũ ya Mwea nĩ ĩmwe ya iria ciarĩ nyandĩke thĩinĩ wa BBI atĩ nĩ ĩkũgayanio maita merĩ ũmũthĩ ũyũ rĩu nĩ agĩkwamire
tondu na ndigwiciria regime ira iku no yende kuigua horo wa kugayanio wa constituency especially kwa Mount Kenya koguo Raila ndamumenyire ahana ta mundu uthikagiriria mungeikara thi nake tondu hirio toikaraga thi nake wega nginya mathaa motuku agakiheo horo ni Uhuru nake akahe Uhuru horo tukaiguithaniria na tugakama na gacira kore tugutigirira ati gutiri hindi ingi bururi uyu ukagia na ngahiha ona kana cikaro imwe ciguage ta iratigiriro na kiria kiratuma wone muruta Uhuru akirira maithori ni tondu wendo uria akirietire mwaka wa 2022 mari na Raila wari wendo wa kuma ngoro gitina no igwa mundu akiuga uhoro wake ngoro wendo kuma ngoro gitina ni turonire uyu ndwari wendo wati ndireka nigetha undeithie Uhuru ndetire Raila amuteithiririe gucoka tamu ingi tondu Uhuru ndagicokaga tamu ingi Uhuru etire Raila tondu no ni ona pio mundu uyu ena kaundu kangiteithia na ni ona pio mundu uyu ni arenda mahote kugia na ngwataniro ya guthondeka bururi na nikio urona ni kwenda kurira na ndi kwenda kuga muno no reke njuge thiini wa thuku icio ithatu ni tureyonera andu aingi aria maramuni Raila no reke njuge ti maithori mothe makorago me ma wendo kuri maithori mamwe makorago me magutuika ati hari kaundu urendaga gekike na gatinekika kana gatingikika kana gatigwikika koguo otuthiite na mbere no tukwarangia turia atiriri tondu ni kuri na morning ira mekiro ni andu aingiri andu acio theri ngoro ciao ri irakoretwo na matanya mariku ni ate marakoretwo makienda Uhuru turonire akirira ona president nake no turonire akirira Uhuru ni magire na handshake na Raila Ruto ni magite na handshake na Raila no nyende tukinye handu tungiuria hena ngurani ya handshake iria na handshake ino tondu kwaria ma hena ngurani. Wow, ni tugucokera nigetha tutanagarara tuthie mwena wa mohoro ni tukuigua muthuri Tivita nake kai aregire ukirumirira makinya macio athirio mwena wa biashara na Raila nake biashara-ini na thengia ukorwa rio biashara-ini ona kuria gugwitwo uteti ataye alikuweko huko ni kwa Inoro FM mucie wotugi no tana maya ni mohoro tauria mara matuguthomerwo ni mundu gwitwo Jeff Muga wa Ithira ke gukunyire ake gwire no na mundu gwitwo no ri ona yare go uguo ri katute guthii uguo kai uguthaka na ithu mohoro-ini maitu ithare kihanda maya ni mohoro maria turathagathagirwo ni Jeff Muga wa Ithira na ni ati mamwe hamwe namo ni Raila Odinga kuhurukio kwao mucie mwena wa Bondo County ni ya Siaya. President William Samoei Arap Ruto gutarĩria rwendo rwa ndwari ya Raila Odinga na makirimba andu nio meyumiririe kiharo-ini kia University ya Jaramogi kugira Raila Odinga uhoro macio na magi ni wona ciehanda wega itigitio ndagika ithatu ciehanda wega thaa imwe na Jeff Muga wa Waithira macio na magi maigi ni mutu gutamburukiria ithari handa wefu aya guku ni kwa Inoro FM tu na dagike mweshimwa tondu ciehanda thaa imwe tuguthie mwena uria ungituheo mohoro hihi we wanarugama ninaingirie politics miaka-ini ya 80s hindi ya kuwa na single party ya KANU hindi yo ukirikana Muthee Kuguru my father Given wa Kuguru ari minister wa home affairs no ria wokire hindi ya multi party hindi yo ndakore na the chairman wa Mathira wa KANU hindi ya multi party ni change tukigiria party nyingi no ria my father achokire agikua mwaka wa 1997 ari organizing ari national treasurer assistant treasurer wa KANU moini ajitire
akijira no yagadwalithie gite kiu na gituika national assistant treasurer wa KANU national na ndio kiamba kitoro kia hinya muno single party ri ndakiro mundu veri sina niko igwa makita mweshimiwa toro kiyama minister no ni makika makenda becha na uteithio wa mithemba mingi na ikarie ndi national assistant treasurer ginya mwaka wa girigire na kuma ndio ria twana negotiataga NDP eigire KANU Raila Moi magicemania ri micemani yothe ndakoro ndini wayo na tukinegotiate na ira twathia Githumo State House tuoka na Ikuru tuoka na Nairobi twacemani micemani mingi muno kata kuma 1999 twacokire kwa kuigirana na NDP mwaka wa girigire January ndio ndo igire January hidi ya maja alikuka sasa ndai munene leo no menya kuni kwa dashagulio gituika national assistant organizing secretary tuna be what nyitirero hau bwecibi wa twambe turuge bwendo uria ri tugucoka tuigue maundu maria mangi mundu muthuri gwitwo Dr. Peter Kuguru HSC oi megi Raila Amolo Odinga mena muthuriti mubunge wa tene wa Mwea mundu gwitwo Kavinga wa Thayo turi nake haha indi kwa ihinda riri ni hindi thaa imwe ciahandite wega guku kwa Inoro FM mucii wotugi notana Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaine. Raila Odinga ni ahurukirio kwa muciĩ mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. President William Ruto ni atarĩirie rũgendo rwa ndwari ya Raila Odinga na makiri ma andũ nĩo meyumĩririe kĩharo-inĩ kĩa University ya Jaramogi kugira Raila Odinga ũhoro. Today, I surrender Raila to friends, family, and patriots who went ahead of him. For those who killed Baba and buried Baba before his time, we forgive you. A united one Kenya. Respect for democracy, respect for justice and human rights, and above all, service to the people. Raila believed. Na baba mwenyewe alikuwa amesema March next year 2026 yale masuala 10 yawe yametekeleza. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Baba lala salama Kenya salimu sana. Silimu Kenya, mimi nakufa, lakini mimi nakufa kwa niaba ya Wakenya. It is now 10 years since I lost our first son, Fidel. It's so painful indeed. They attacked me in front of my house, and I was admitted at Nairobi Hospital following that attack. Kuna wengine ambaye wamekufa. Tunaona watu wengi marafiki wetu wamekufa kwa hii struggle. If you ever forget that we are one nation under God, then we will be a nation gone under. Kenya tutakukumbuka sana, ulipigania nchi yetu. Dadi umelala na salama, pumzika baba yetu. Kenya nzima wazee kina mama wanakulilia kama chungu. Andũ a bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga nĩ mamũcakaĩte ta mũndũ ũrekagĩrĩra na gwĩciria ũhoro wa arata ake na njĩra nene atarĩ na mĩhaka. Matongoretio nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ Senator Oburu Oginga na mũtumia wake Mama Aida Odinga maugĩte Raila atiga ithenya inene bamĩrĩ-inĩ yao na megũtũũra mamũririkanaga. Mwandĩki Joseph Wachira nĩwe ũratũhinyĩria icio. With pain, without lamentation, I accept the will of God.
Nĩ igongona-inĩ rĩa thabarĩ ya mũthia ya mũtigairĩ Raila Amolo Odinga thĩinĩ wa cukuru wa University wa Jaramogi Oginga mwena wa Bondo. Mũrũ wa nyina mũkũrũ nĩwe Oburu Odinga akĩoya kanya kau kũririkana mĩaka yao hamwe ũnini-inĩ. I have lost my best friend in life. I will never have any other friend like Raila. Raila was a very, very caring boy. But he was also very principled. If he felt that he was being misused, he refused. Mwena-inĩ wake mũtumia wa Raila nĩwe Aida Odinga, nake akiuga ona thengia wa gũkorwo Raila onekanaga ta akoragwo kaingĩ thĩinĩ wa ũteti, arĩ mũndũ wa kumĩtie famĩlĩ yake na njĩra nene na woyaga ihinda gũkorwo nao. But every time he came, he gave us what we deserved. I remember he attends to each one of us individually according to our needs. Uge wake ũkinyitwo mbaru nĩ ciana ciao. He also helps us to think broadly. Our Father, thank you for standing with us. You should also know, in case you are wondering, I'm ready to come back home. If you are wondering. I'm dressed in white because I feel the past 3 days we have mourned Baba, we have cried for Baba. I myself have been very exhausted, but I've stood strong. Nikech, I know that's what Baba would have wanted. Arĩa nyina nao magĩtongorio nĩ Ruth Odinga na Beryl Wenwa, nao magĩtarĩria Raila gũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩa bata kwa njia nini-inĩ nginyagia ũgima-inĩ wao. You'll see that when he's telling us, he's trying to explain some of even his political moves, he'll be looking at me because he knows me, I would not spare him. I used to tell him whether he wanted to hear it or not. As he was entering Nakuru and took him up to Stay Hotel with the massive Ferguson tinga. I have been there. Ona tũguka na tũcũcũ twa Raila tũtinatigwo na thutha harĩ gũtarĩria ũguni na wendo mũnene ũrĩa ararĩ naguo kũrĩ o. Kusema asante kwa baba na nataka ku pass my condolences kwa Auntie Aida na kila mtu mwingine. Handũ-inĩ ya ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mũthĩ ũyũ wa kũhurũkia njamba ya bũrũri Raila Amolo Odinga, njĩtagwo Joseph Wachira. President William Ruto nĩ atarĩirie kĩrĩa gĩratũmire akinyanĩrie itua rĩa kũhe ũrĩa warĩ Prime Minister gĩtĩo kĩa mathiko ma gĩkĩro gĩa kĩbũrũri. Akĩaria kĩharo-inĩ kĩa University ya Jaramogi mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, ĩrĩa igongona rĩa kugĩra Raila ũhoro, Ruto augĩte aratacũkirie ikinya rĩu arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũrana Raila ta president wa mũingĩ. President Ruto ningĩ nĩ atarĩirie thabarĩ ĩrĩa marathire na Raila akĩgeria kũmatha motungata ma ũrigitani, akiuga kũrwara gwake nĩ kwamũmakirie mũno. Na torĩa Johnson Mũrĩithi aratarĩria, president wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta hamwe na ũrĩa warĩ president wa Nigeria Olusegun Obasanjo onao nĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu. To the world, he's a statesman, a leader, a freedom fighter, a symbol of Kenya's struggles for democracy and justice. But to me, he's always been more than the headlines, crowns, or politics. Riuma igongona rĩrĩa marĩa kumagaria ũrĩa warĩ Prime Minister bũrũri-inĩ mũtigairĩ Raila Odinga na rĩrĩa rĩkorirwo rĩgĩtabanio thĩinĩ wa University ya Jaramogi Oginga Odinga mwena wa Bondo thĩinĩ wa kaunti ya Siaya, kũrĩa kĩrĩndĩ kĩnene hamwe na arũmĩrĩri yake megwĩkinyĩtie gũkũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩtarĩria gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo Raila Odinga agĩthikwo igongona rĩa kĩbũrũri, gũkũ akiuga nginyagia ng'etheria kĩa kĩũteti nĩ marakoretwo makĩgerana narĩo. Wengi walijaribu kuniambia ya kwamba Raila hakukuwa rais, kwa hivyo heshima yake ishushwe chini kidogo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩnene kĩa mũtigĩrĩ Raila Odinga gũkorwo agĩthikwo nĩ bũrũri, gũkũ akiuga nĩ akoretwo akĩrũĩra democracy gũkũ bũrũri-inĩ na gũkorwo arĩ president wa mũingĩ kana people's president. Mimi nikawaambia hata kama hakuwa rais, he was the people's president. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akiuga thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ akorirwo agĩethana Raila Odinga nĩgetha makorwo makĩaranĩria na akorwo akĩmũgaĩra thirikari nuthu, kuona manifesto ya ciama kĩa UDA hamwe na kĩama kĩa ODM nĩ ciavanaine. We agreed with him that we must do whatever it takes to get Kenya out of this third world status and move it to the first world.
we sat down with this man here. Na tukakubaliana na huyu Raila Amolo Odinga mwenyewe akatumana yule Hino, Professor Hino akuje Kenya. Hino came here almost a month ago for us to agree on the plan that is going to get Kenya out of this mess. Tuni akorirwo akiuga ni akoretwo akirumirira ugima wa mwiri wa Raila Odinga na no amenyire kuria gukorwo agitwarwo thibitari guko akiuga ni gutharene gwa gikuo kia mutigeire Raila Odinga. And we agreed with the former Prime Minister, and I told him without condition I will do whatever he wanted me to do, especially to make sure that the sacrifices he had made for our nation, the contribution that he had made for our nation, we right any wrong that may have happened. Mimi namshukuru Mungu kwamba baadaye katika safari hii ya siasa Mungu alinipatia nafasi, mbali na changamoto nyingi zilizokuweko, Mungu akanipatia nafasi nijumuishe chama ya ODM katika serikali ya Kenya. And I am very proud that today ODM is part and parcel of the government of the Republic of Kenya. Igongoro rĩa mathiko thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ rĩkorwo rĩkĩthira mathaa-inĩ ma thaa 10 kũrĩa mwĩrĩ wake ũcokire gũtwarwo Kango ka Jaramogi kũrĩa acokire gũthikwo bakuhĩ na nyina wake o bamwe na ithe wake mũtigaire Jaramogi Oginga Odinga. Ngiribotera Inooro FM njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. President Uhuru Kwera Uhuru Muigai wa Kenyatta nyabara wa maminista thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza Musalia Mudavadi hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ manyitanĩire na makiri ma Kenya igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Na hĩndĩ igongona rĩu atongoria acio nĩ matongoririe Raila ta mũtongoria ũrĩa kũranĩire na njĩra nene makĩũria Kenya mamũtũkie ũtongoria-inĩ wake. Werũ wa Mwangi nĩ wori na riboti ĩyo. Hĩndĩ ya thabarĩ ya mũthia ya Raila Odinga gũkũ thĩ, President Uhuru Kwera Uhuru Kenyatta nĩ ahoire Raila kĩhurũko gĩtathiraga thutha wake kũhurũkio. Uhuru agĩcokeria kĩama kĩa ODM ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo kĩrĩ na mũtongoria njamba wa gĩkĩro kĩa Raila Odinga ũrĩa ũkoretwo agĩtungatĩra Akenya. Pole pia kwa wana ODM wote ambao wako hapa. Asanteni kwa kutupa kiongozi ambaye amesaidia kuunganisha hii nchi. Asanteni sana. Mungu amuongoze kwa safari hii yake ya mwisho. Nĩ acokeirie rũrĩrĩ rwake rwa Nyanza ngatho nĩ ũndũ wa gũcangira gũkũra gwa bũrũri kũgerera kwĩ Raila Odinga. Mtoto wenu ambaye sasa amerudi nyumbani, back to the ancestors, mulitupea atumikie sio tu Bondo na Siaya lakini Kenya na Afrika, na ametutendea na tunawashukuru. Asanteni sana. Mũnene wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kalonzo Musyoka augĩte ona korwo matiakinyire Canaan nĩ egũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩyo ta njĩra ya gũtĩĩa Raila. Raila Odinga, my osiepna, the struggle for justice and truth and the fight against corruption. We never got to Canaan. Lakini, you've been to the mountain top. You've seen the promised land. And you know you may never get there with us, but we have to get there on your behalf. Kalonzo oho nĩ eranĩire kũgiria Raila maithori makũiywo ũhotani wake maita maigana ona kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri onokorwo arĩ mbĩrĩra-inĩ. The tears, the pain of a stolen election, that pain will not be in vain. The nation is gathered together. Mungu alaze roho ya ndugu yetu vyema. You deserve a rest. May God be with you. Mũnene wa Kenya bara wa ndudu ya maminista Musalia Mudavadi augĩte ona thengia ya gũtũmĩra uge wa NASA hau gĩũteti gĩkuũ kĩa Raila nĩ kĩramatũngirie igũtha inene makĩria. And in better times, I walked with Raila. And I remember when he brought fire into my belly. And I would go there saying, NASA Hawa. We would say, NASA Uhuru, NASA Ruto. But today, while Raila lies there, I'm at NASA sisi wote. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ũrĩa warĩ president wa Nigeria Olusegun Obasanjo nĩ atongoririe atongoria angĩ kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika kũgĩra ũhoro mũtigaire Raila Odinga igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Na Obasanjo nĩ acakaĩte Raila ta mũtongoria ũtararĩ na wĩyendi na mũtongoria ũreheanĩte gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wehanda hamwe na kũrehe mogarũrũku maingĩ ma bata gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma gĩbũrũri ma ũrĩa warĩ Prime Minister na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga, igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio mũciĩ-inĩ gwake Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Nĩ igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria hamwe nao arĩ president wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo, ũrĩa nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Raila. Joey! Joey Egwambo! Joey! Obasanjo atongoririe atongoria angĩ a kuma nja wa bũrũri, akĩgweta Raila ta mũtongoria ũrendete bũrũri wake na gĩtaro kĩa Afrika, harĩa anateithĩrĩria hanene harĩ kũrũĩrĩra demokrasia ũrũ ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. One thing that you could not take away from Raila is his love, passionate love for his country and for Africa. And that is what made our relationship to continue to grow from strength to strength. Obasanjo nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri ũrĩa Raila arakoretwo akĩnyitanĩra na thirikari, akiuga ũnyitanĩri ũcio nĩguo ũtũmĩte bũrũri wa Kenya wĩhande ũrĩ na thayũ, kuona Raila arakoretwo akĩiga mwĩyendo thĩ na akanyitanĩra na atongoria angĩ nĩguo gũkũria bũrũri wa Kenya. It is for me a lesson for all of us in Africa, a lesson of understanding, a lesson of tolerance, a lesson of love, a lesson of accommodation, a lesson that our nation, our continent is bigger than any individual. Hamwe na atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie kuma mabũrũri ma nja nĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ Prime Minister wa Zimbabwe Morgan Tsvangirai, ũrũ ũndũ ũmwe na mwarĩ wa ũrĩa warĩ President wa Tanzania mũtigairĩ John Pombe Magufuli. Onake President wa Uganda ũrĩa ũtegwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ciake cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Raila ũrũ ũndũ ũmwe na kũrĩ bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtongoririe igongona rĩa mwanya rĩa kugĩra ũhoro ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga rĩrĩa rĩtabanĩirio mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Na atongoria kanitha ũcio nĩ matarĩirie Raila ta mũkristiano ũrarĩ na wĩtĩkio mũrũmu na mũmemba wa gũtũũra wa kanitha ũcio. Mwandĩki Sam Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makiri na makiri ma andũ mekũgomanĩte na nĩguo gũkũngũĩra mũtũrĩre wa mũtigairĩ Raila Amolo Odinga, mũndũ ũgwetetwo tu ti ũndũ wa ũcamba wake wa kĩũteti, ĩndĩ nĩ nginyagia na wĩtĩkio wake mũrũmu harĩ Ngai. Mũthikabu Professor David Kondia wa kanitha wa Anglican Diocese ya Bondo akĩgweta Raila ta mũndũ ũrarĩ mwĩtĩkia mũrũmu na ũrarĩ na wĩnyihia na ũranyitĩrĩire wĩtĩkio wake nginyagia mũthia. And he was confirmed at Canterbury as a full member of the Anglican Church, given the right to take Holy Communion. So we are giving him a full Christian burial. Mũthikabu Kondia akiuga thabarĩ ya kĩroho ya Raila yakinyanĩire makĩria thutha wake gwĩtĩkĩrĩka ta mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Anglican thĩinĩ wa cikaro nene cia kanitha ũyũ cia Canterbury nĩ mũthikabu mũnene Justin Webley. When a white priest refused to baptize him because the father chose the name Raila Amolo Odinga instead of a Mr. John or David or something else, due to the intervention from the Archbishop of Canterbury, Raila was baptized in the Anglican Church. Mũthikabu mũhurũku wĩra ndagĩtarĩ Joseph Wasonga arĩ nĩwe ũkũheanaga kiugo mũthĩ wa mathiko ma Odinga, arĩ nĩwe waheanire kiugo hĩndĩ ya mathiko ma Jaramogi Oginga Odinga ũrĩa nĩwe ithe wa mũtigairĩ Odinga mwaka-inĩ wa 1994. He was an advocate against gender violence. And let me tell you, those who are here, when you go home, honor
Honor Raila by not beating your husband or beating your wife. Muthikabu uyu agitugiria itemi ria Odinga makiria kuma na kurugamirira uma oro undu umwe na gutiterithia bata wa ihoto cia umundu guthie na mbere na guthingatithio akenda atongoria a ihinda riri kurumirira muhiano mwega na nginyo cia Odinga hari utongoria wao. Raila was a politician who always listened to the ground. Let us always listen to the people of Kenya and make justice flow like a river. Thutha wa ciugo ikugemetio wega kuma tunua-ini twa aria othe mauma na kanya ga gucakaya Odinga magitongorio ni President William Ruto. Thutha ucio kanitha ucokire gutongoria thabari ya muthia muhuro-ini wa riwa ya Odinga nginyagia kaburi-ini gake hakuhi na gaithe Kang'o ka Jaramogi gicigo-ini kia Bondo kaunti-ini ya Siaya. May you have eternal rest even in your sleep. May your spirit continue to haunt us to do the right thing. Arohuruka uhoro Raila Amolo Odinga handu-ini ha Inoro FM nie njĩtagwo Sam Njuguna. Ore wari Prime Minister Raila Odinga ni aheirwo gitio gia kurathukiria micinga 17 riera-ini ne mbirarũ cia bũrũri iria mathiko make mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya na mitaratara yothe iria irumagirirwo hindi ya mathiko ma mundu wa gikiro kia iguru ni thingatithirio kuria Raila aheirwo gitio kiu kia mbirarũ kurumirira itemi riake inene ari gutigirira bũrũri uyu ni wehanda. Mwandĩkitũ Moses Gige ari na ũhoro ũcio makĩria. Ona gutuika mathiko ma Raila Odinga mauma ma kĩbũrũri, thabarĩ yake ya muthia ikuhumbĩtwo riri nĩ nyĩmbo na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Kĩnjaruo. Thĩinĩ wa kĩharo gĩa thukuru wa University ya Jaramogi Oginga Odinga, a Kenya meyumĩririe rita rĩrĩ mebangĩte wega na mehumbĩte nguo ciĩna rangi wa icungwa arĩ kĩonereria gĩa gũtĩĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. O kuma rĩrĩa gĩkuũ kĩa Raila kĩanĩrĩirwo, maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere o wega na nginya rĩrĩa gaburi gake karamũrirwo kũrĩa egũthikwo, maombolezi makoretwo magĩthiĩ na mbere o wega, a Kenya makĩririkana na gũkũngũĩra Raila Odinga. Nginyagia ũgitĩri ũkĩgacĩrithio na njĩra nene, maabitha a borithi hamwe na a mbirarũ makĩnyitanĩra kũrangĩra a Kenya. Mwaria thutha wa mwaria thĩinĩ wa mathiko maya akĩririkana Raila Odinga ta njamba ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ hamwe na ihoto na wĩyathi wa ciama cia kĩũteti, makiuga Raila ndakariganĩra. Wengi walijaribu kuniambia ya kwamba Raila hakukuwa rais, kwa hivyo heshima yake ishushwe chini kidogo. Mimi nikawaambia hata kama hakuwa rais, he was the people's president. Ino nĩ ceceni ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngige. Ũteti wa mũgayũkano kĩama-inĩ kĩa ODM kĩrĩa kĩratongoragio nĩ mũtigairĩ Raila Odinga nĩ ũrĩrĩmbũkire na njĩra nene hĩndĩ ya igongona rĩa kũmugĩra ũhoro rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa University ya Jaramogi Oginga Odinga kaunti-inĩ ya Siaya. Na mĩario ya atongoria matiganĩte kĩama-inĩ kĩu nĩyonanirie njatũkano nene ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu ũndũ ũmwe na mũrũgamo wakĩo mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Anona kũhana ũguo President William Ruto nĩeranĩire gũtigĩrĩra kĩama kĩu nĩgĩgathondeka thirikari kana gĩkorwo kĩrĩ thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgathondekwo thutha wa ithurano icio. Jathan Kamau nĩaramũrĩka ndeto ĩyo. ODM! ODM! Ũteti wa ngucanio thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ ũkoretwo ũkĩyumĩria na njĩra nene mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Kĩama gĩkĩ kĩrĩa Odinga aratongoria kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20, atongoria matiganĩte makĩruta mĩerekere ĩtiganĩte ũrĩa gĩkuoya. Ũyũ nĩ Gladys Wanga, governor wa Homa Bay na ningĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ. But we must ask ourselves, in any situation, what would Baba do? Faced with the decision of unity of the country or division, what would Baba do? Faced with the decision of hate or love, what would Baba do? Nake mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu, governor wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, hamwe na mũtongoria wa arĩa nini bunge-inĩ ya bũrũri Junet Mohamed, makiuga ODM ĩtigakorwo mwena wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Tunasema hivi,
mwaka 2027 hatukai katika upinzani. Mama kujijenga kwa kutusi baba na kufanya baba kama boogeyman, hao pia umekwisha sasa. Sijui watatusi nani? No mwandiki munene wake mageki seneta wa Nairobi Edwin Sifuna nĩokĩrire atongoria arĩa marauga ODM nĩ kanyita mũgathe William Ruto mbaru akiuga marathiĩ mũgarũ na mũgambo wa Odinga. Naomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? Who has told you? No anini ya mũtongoria wake magĩki gavana wa Gĩthii Simbarati hamwe na senator wa Vihiga Godfrey Osotsi marauga kĩama kĩa ODM no gĩgũthiĩ na mbere gũthamaka na gũtetera ihoto cia mũingĩ. Baba amelala, baba aenda salama. Lakini jua kwamba papa wameamka sasa. Wamesema kwamba kulala kwako chama cha ODM kitalala. Chama cha ODM sasa ndio tumeanza mapambano. Mapambano ndio tumeanza. Baba utafurahia mahali utakuwa. Safari ambayo tuko nayo. ODM msilale bado mapambano. I know a lot of people are expecting that the ODM will fight. I want to assure Kenyans that as long as God gives us time on this earth, we will follow Baba's footsteps. Baba said we stay together, and that is the last message that he left for us. No na ukirero uguo itajira ya kuhe Odinga gitio mugathe Ruto ugite ne kuragana ikinya rĩothe rĩa guthararia na kuharagania kiama kia ODM. ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Gerifuatara Inoro FM Jetago Jathan Kamau. ODM Inoro sheshe ni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Tũgĩtiriha makiri ma Kenya kuma ituri itiganĩte nĩ magomanire mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya igongona-inĩ rĩa kugira ũhoro ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga, na aingĩ ao mauma na kĩeha na kĩgirĩko kũrĩa na wangĩ mamũrahĩte ta mũtongoria ũranyitaga itemi inene harĩ gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ wĩna thayũ na ũrũmwe. Wainaina wa Kamũkũ atinda akĩrũmanĩrĩra na igongona rĩu na nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa gwatinda. Ituri yake hanĩrĩo mbire kĩharo-inĩ kĩa Jaramogi Oginga Odinga kaunti-inĩ ya Siaya, nyĩmbo cia macakaya na kĩrĩro igĩthamaka. Mũingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ makĩihũra itũra-inĩ rĩa Opoda Bondo kũhe mũtigairĩ ũrĩa warĩ Prime Minister na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga gĩtĩo gĩake kĩa mũico. Sakwa ni watu watulivu, acha tusindikize baba vizuri. Watu wote wa Kisii County tunaomboleza na tunasema baba aende salama. Mungu akubariki. Aingĩ ao magĩkinya rũcinĩ rwa tene makuĩte mahũa ona mbica cia mũtongoria ũcio na ũrĩa ũrendetwo bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Martha, nimekuja kutoka Migori County kuombeleza baba. Leo tuna huzuni sana. Mungu aweke mahali pema peponi. Nilitoka Narok jana saa 1 nikafika hapa saa 12. Chakula iko lakini siwezi kula kwa sababu ya Raila Odinga. Tumelala hapa siku 3 sasa. Tuko na huzuni sana kama watu wa Migori County. Tumepoteza mtu muhimu sana. Mimi naitwa Market Ole Sankok. Nimekuja kuomboleza pamoja na wenzangu wa Kisumu. Baba, tunakupenda na ODM bado itadumu. Amwe makionekana kuremwo kwĩgirĩrĩria na gũita maithori maririkana thabarĩ ndaihu yake ũteti ya Raila Odinga na magiginya na make gũtetera demokrasia na ihoto cia mũingĩ. Aingĩ ao makĩitũrũra na kuga atĩ mekinyĩtie Bondo kumagaria ũrĩa metĩkĩtie arĩ mũgambo wao. Baba tulikuwa tunampenda sana kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu ambaye amekuwa akitutetea. Naitwa Jambo Jackson Nede. Baba is a selfless leader and even at his point of death, Baba chose to be mourned for only 3 days. And tunaomba Mungu alinde familia ya baba. The king has died but the crown is still alive. Rĩu mũingĩ ũrĩtie thirikari ya William Ruto kũiga ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri o rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũkiuga gĩgũkorwo kĩrĩ gĩtĩo kĩa mwanya kũrĩ Raila Amolo Odinga. Vile Raila aliunganisha nchi, ndio nataka hivi viongozi wote William Ruto ambaye ni president wetu yaunganishe nchi ya pamoja, tusiwe na vita mwaka 2027.
Ado ni hamushi wotu kinotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niye jetogo wainaina wa kamukwa Inoro hwaine niudu wa mohoro maena magi maige o hederia marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. We foodi we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage mabati nyitandara na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Tukawe ambirire ona ithuĩ no rũgendo tuohete mahoya no mo mabatarainie Rekei akahuruke tigai kumurerera ni rugendo tuohete rwimbo rwega ruinitwo ni Peter Warungu ni rututeithagia gucakaya aria mathiaga. Ini uri wamenya hihi kiria gitumaga tumake muno mundu athie thengia ya kumwenda ni mire itu na mio eririkanaga ati ona ithuĩ ni turithie nikio tukumakaga muno uriwona mundu atihĩtie ukaigua thithimukwo thakame yaku nĩ citwaranaga ũguo nĩguo kĩũndũ gĩthiaga. Aya reke njembe ngũgwetere kaũndũ ke haha wakamũira rwĩmbo rũu rwa Peter Warungu rũgĩthiaga na mbere na Wangarĩ ũmenyerere muno nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Nĩ ndĩrageithio muno nĩ andũ matiganĩte mamwe na Njamba wa Makutano, nĩ wageithia muno mũndũ ũgwĩtwo Kavinga wa Thayũ. Aya na ngukunyira gaka keha na gakeha karoiga atiriri eherera kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo miingi na miritu ukiuma gwika shopping yaku. Oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka ute kurihio ona nduru. Shagura indo iria urabatara na ushirihire na Citizen Duka makurehere ginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo uri matũra-inĩ ma Nairobi. Uguo tiga kwenda guthinika abana we rora maundu macio ma guku gwa Citizen Duka nawe okorwo maundu maku mari mega. Guku ni kwa Inoro FM muciĩ wotu ginotana hari kangi haha nako ngunyita na kangunyita nako kegie uhoro wake hihi wihokeirwo wihokeirwo andu aria wendete no ucio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa gukuira indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kana ukuria ungikorwo ni urathie hihi ni uguthiaga ndege ni njui ageni akwa ni maumagaraga na ndege mundu tariga guthi na ndege ni mundu gwitwo mundu wa Ithira na Ngondoni ageni akwa ni maumagarangaga ne kuga ne umaga njia Nairobi hihi ugathie Eritrea kana Ethiopia Addis Ababa ona kana Ruraya riu ugithie kuu ri kuone wigo
turakurehera Wigo na nĩ njĩra njega thũrime na njihokeku ya ukui na ina matereva mena wĩigĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 2425 onawe ũkuo no shamba. Wigo, let's go. Tigai kumurira turathio na mbere na gucakaya muthurio gwitwo Raila Amolo Odinga uri urikirie kuhurukio muthenya wa umuthi na hario kaundu nderuta itana cokerera he muthurio gwitwo Peter Kuguru. David riukaga muno dika ni ndagithoma ngatheti muno vava wetagwo Davidson Giboine Kuguru. Yes, amen. Ushare vava. I mean Ndio dia kire munene to ni tenei no ndathoma ngatheti mu ndagithii ona ngira kabinga wa thayo mego kana ndia murire Davidson Kuguru ku benefita na ni muthuri ngumenya uhoro mwega ni ati gukwa Inoro FM muci wotu wino tana ni wega tugakorwo tukirora maundu matiganite na muthi no kurora tugaga mundu arikia riu gucakayo ahurukio riu uturo ugathie na kengwire kai nikio twagirirwo kuheanaga itio na gwika maundu maria mega tondu thino ndituragwo ni yumagwo ni aria meko na ndanaigwa mutigaire Raila Odinga akiuga uritiga mukinegena no we ni agakorwo ku hindi yo na nima gutire uwe taithwe twi haha tuiganire ni tuhurukirie Raila no tutiramenya rucio no ukahurukio ucio niguo muturire wa guku thi na ngwiciria noguo mubango wa Ngai andu matura makamucokerera kuria angienda kumatuma ithwe aria twitikitie Ngai tugaga na kou kwega kuria eriragiria gutwara andu aria ega ake na we no yo ngimenya ithimi cia andu ariega andu aguku thi matiwe ithimi cia iria njega kwanja makenagirira uru muno tene tugaga gukenerera uru ta borithi ndimenya anga ni matigire gukenerera uru Mheshimiwa David Peter Kuguru Dr. Peter Kuguru ona ndina kandi hana ni ndiramirora no ritwa computer no kumagia na riu tha ici ni nguririkana ati Dr. Peter Kuguru nitukurikagiriria horo wa riri wa siasa ciaku ndikuga no warugamite no ndaigwa ni urugamite maita maingi na warikano hari ya thiine gatiritiri hindi ya Daniel Moi to ndakire National Assistant Treasurer 97 ndarugamire na kibaya kanu mathera na Moi akijikira campaign muno na ninge gicoka ngirugama hindi ndetagwo dynamic Peter Kuguru ne moto yakwa dynamism ndatwage ndachagulirwo 202 ndachagulirwo kana 2000 ndachagulirwo gitwika organize secretary wa kanu nationally to ndachagulirwo assistant be what are organizing age start down yakija to the busy monoli you take up the organizing nda ninda kile to latoka kumelia NDP ni muome melirie nywe dakiri how bere executive committee na governing council yakanu to kimeli no na ona ila na hidi na jikiri campaign muno no kite project nyingi mathera akudeithia na oburu niokite na koguo ni madetha gitida kuna ni githida kwao na ngurie ri kawe nguru atia warugamaga na kanu hindi yo na niguo gwakoretwo kwagia mururumo wa DP kwaja kwanyunyiri tu ndi believe yakwa ndiari ati ndarugamaga gwiteithia ati thie kuri andu mari nigetha jaguro nigetha nditeithie ndana kionekani ndana plan na ndana strategy uria guteithia ndo mathera na koguo ndana kumateithia de hali hadi tiale mali ndana kumagucia ndakeria kumagucia na hinya wako wothe na kinya besha kwa shoda nacio no matiokire acha I did not pull them no but I tried gishogiroma 2000 ligi ona kanu 202 groma 202 na kanu again I tried my best ndake bakihotire ri andu makijira andu amathera makijira muthuri uno wakwa nyunyiriri ndu gikara kanu aja na munwe munene thie kuri ari
mutiniro yake niguo na rusia agĩũka na makĩnjĩta Kibaki na ngĩthiĩ thĩinĩ wa nake na twĩtwa nao nginya ona rĩtwoka Banana Orange rĩ niĩ ngire mwena wa Kibaki 27 ndacokirũgama rĩngĩ na kĩama gĩakwa ndĩramomire kĩama no ũgĩthondeka kĩama ngĩtwara kĩama political party yakwa yetagwo DDP Dynamic Development Party registered na nĩarũgamĩra andũ aingĩ mũno ontarĩra kĩama councillors nĩ mahĩtũkire kana nĩ mandana makancillor mahĩtũkire tuge nĩ kĩama kĩu ndakĩhotwo 207 rĩ ngire mũno gũkĩfinance ikĩhoerera no nĩrĩo yakora mũico ũkĩrũgama political party na nĩrĩo Raila anjũrire njingĩre commissioner ODM ngĩingĩra kĩama kĩa ODM twĩtwana kinya 2014 naigua Kasarani Kichinjio yakwa Kasarani Kisirani Kamotho niwe watũririo guo ria ODM ya ODM ri Kasarani tugicagũrana ri hĩndĩ nĩ ndarĩ gĩtĩ-inĩ kĩa commissioner nĩ appoint men in black hĩndĩ men in black moka men in black ndio kĩo nĩ appoint ri kĩo nĩ kĩo nĩ ndakoinire men in black niwo wĩ kĩama ita commissioner niwo nĩ megũka ndarehirwo rĩu mari security akwa in the morning macegũtwo nĩ aradwa na ndoro ngĩrwo aya nĩ athuri aku anake aingĩ mũno gũtathũrĩte ũkĩreherwo we ngia gũkorwo wĩ commissioner ũkĩreherwo of course ndũkĩnindia kĩappointa security ngĩrwo aya nĩ security ũmũthĩ nĩ marĩho nĩ ODM ngĩkĩmwana ngĩmatrain kĩroko na tũkĩiguanĩra rĩu ile kiuni kia beria le ndama positionete neno ni mati position ndama igire le ndio meta men black come on go back to dia kimo ni gurikana men black go back to your position hari ukumaigite we ndamenya mauma na kawira kange dia menya ni atume ndio amahithukire twambire guthurana ni amahithukire ballot box guciro na kuhura metha le no maisha mako mari andoru muno ni kwatworire makita executive officer mamuhurire muno aya oyo to magerero audio kia kitu kia thuti and that is history now not why you kitu kia ndaira ngimera riuri I'm fed up I've had enough you don't know that is an ODM ocio ngithi ngereka muno ngimera I've had enough ekuma ndio ngiantarita kuma politics gicoka biashara ni full scale luko ndo biashara ni full time kinyano muthi no tutiatia ndina Raila personal no kiondathia gwake na yoka gwakwa ni maundu magituika na Aida mathako ni okire umucinyiri na family yake they are all my friend Kinya Junior Winnie we are close so as a family my family ndio na niguirirwo muno nikene gudi ndehide la bila bisha kwa cia mutimia yako gatene todu we are also touched and affected and we pray that you go to rest na ukubiguni pali pema na family yako tunamohera maikana thayo Luko unigo to the politics miaka yothe ni ndanyita kejuke mweshimiwa Kathinga tondu mathana muri riũa titiagera muthamaki ni twatinda wega kuria gugwitwo Bondo na nĩ ndĩrahĩngĩcĩka Bondo na Nyamira nĩ itũra rĩtagwo Nyamira kana Nyamira county kana nĩ gũkuhanĩrĩria nĩ kũgwetagwo Nyamira nĩ county na hau ya Kisii Oburu nĩ agwetire Nyamira nĩ mathiaga maranda magũrũ ndinataũkirwo wega no ti ndenda ũkire haha rĩrĩ mĩario ĩrĩa yaririo nĩ atongoria kũrĩa mĩario ũngĩmĩoya atia wambere ũrĩngĩre kenjuge tuhana ta rũrĩrĩ kana Mount Kenya nĩ tũkorirwo tũkĩmũn Raila na njĩra nene mutakiuma kuo ona ko tutiuma kuithutie nawe ha na kuguru haha na ndauma githumu na nĩ atũmandumiria macakaya kono uguririo muthi umenye Mount Kenya andu aria makumunaga no guthie matanathie tondu ririkana mandiko marauga tiothe manyanagirira manyendete na nijuge tiothe mauma kuria maria mendete Raila othe mundu eguthiite kuria ingi ni undu wa ka interest gakwa gake ka interest gakwa kauma kuhoera family ya Raila ndi mihoire haria ndi na koguo andu aria marauga Mount Kenya tutira moon
na Nyanza mamenye macio ni maheni ona tuge mundu gwitwo mutongoria ura twina kereu Gachagua ona kene akoretwo akimuni muno Raila ndu muigwite agikodwo no mwe na ndui maru maria turetie kuhoera family yo kuma riria Raila akuire no tondu andu marenda kumuona kiharo na amwe nao marari na kamubango ga kwenda kumugiriria amwe nao marari na kamubango ga kwenda kumuhumiliate kai wake aramwira koguo we muni hari uri ti andu me kumenya ni uramunire ni ngoro yaku we igutuma ni igutuma ukoro ni uramumuni kiria umuthi nyonire ni gwenda kugweta uguo ndi guku Inoro githungu tugaga kana ingerifa na githungu juge the political economy of the morning of Raila damita political economy tondu ni tukuonaga kamuthako ga siasa na maundu maria megutwaranaga kuria na no wahorirwo thimu muthia no wahorirwo thimu ni atia ndirerirwo na ni atia twerirwo tuikare kuria ta une nyonire CSS ario the mathurirwo hindi ya Raila mutiri utekuruga magakauga tweriru twatigo ni Raila thiini wa thirikari ya broad based na atwirie tuikare kuo no matirarikia kuga atiriri Raila atwirie tuikare nginya 2027 ria tukawacoka ninge ku review kana ni tugutwarana na thirikari ya Ruto na tutigutwarana gutiri mundu urugamire auga atiriri condition itu ya ukorwo twi broad based ri ya base to na point 10 na nginya riu haria tukinyite gutiri ona imwe hingie ciana iria cioragirwo gutiri ona umwe murihe ya corruption iria yari thiini wa 10 point gutiri hiri turona terongerereka maundu macio gutiri mundu maririirie na Raila koroni ngai ni amuiga nginya 2027 ni angira review ire the 10 points na niguo matwirite nigetha mone out of 10 how many have you done so far no juge ni 0 out of 10 to na mathaka kamuthao kanya unamba na mbia makauga ni megwika magacoka magasponsor andu magathi igotini makarugamia kana makagia kutonda ugatuika ni kwagirio andu kuriho mbeca ikoti no ni kamuthako kau ndauga kambia na kanya unambia o we munyewe we urauga ni ukuriha ugatuma na igoti akarugama mundu na akaheo kutonda riu ugatuika nyamu yarugamio niki kutonda ni kamuthako kale toni hede ya IBC egia formiro tene muno na constituency iria twendaga igayanio ta Mwea ni kurai na ihinda ria kugayanio no tondu kwagire na kamuthako kau o hindi gwakinya ku name commissioners ugakuga sponsor andu aguthi igotini makarugamia gweka atia it's political economy of the morning of Raila and this is why andu ario aingi mekwaragia otiga family ya Raila ario kuonaga kiria kirauma ngoro-ini yao aya angi ni andu menanya mwitwitaga na githungu script ni utumirwo uge uri uguthi kuga nikio CS mekwarora ini CS yana amu makenda kurira maithori makiuga kuonania uria merio maikare thiini wa kiama na matikaume kuo you know na hatire handu hake andikitwo gutui mathiete hau na 10 points kayo kwenda gutema badi ndikwenda gutema badi ni kuga ndego uria kuri ati iyo ni script utire handu Raila ugire andu matikana ume thiini wa broad based amerie maikare thiini wa broad based as long as kana 10 points ici ciatuika ni ikuhinga muikare oroku muikare ku no ri uria turauga ri meri iria thirite riu ni meri maingi ni 0 out of 10 na tutiwe kana 2027 ni kuri ona point yone mwega kurwe hingitio na Raila augite waga kuhingia nani ndigakorwo nawe kundu kuriku ungirora na kira kiratuma juge ni kaundu ge kubangito andu amwe aria mena Raila ngoro-ini ciao na njira nene ona matina heo ihinda no ngugwetere andu njui magwete thiini wa ngoro ciao piu ati kiria kingiumire thiini wa ngoro yao otoguo ni Uhuru akiruta kindu kiria kingoro-ini yao aririe tondu ni arakinyite hindi ya ku understand muthuri ucio na kumwenda piu kaimana na nuonire Uhuru ni egwetekirika na ndari kindu ona kimwe endaga Raila muteithiririe kana ni njugire ndari ta mwingi endaga muthuri twendete Dr. SK Macharia for example muthuri ucio kono aikarethi aheane wega karugano gake na Raila ndomereri yake ra ready to kuigwa piu ya umangoro to the world he's a statesman Yuma igongona rĩrĩa
ya ndirauma ka interest ni kangi no ri ukira tuonire ni tu interest tuingi to taru for example kiama kia ODM nikio gikoro kimurikitwo muno ni thirikari ya Ruto tondu kiama kia ODM kingihitia kigwe moko-ini ma mundu ta Sifuna kana kigwe moko-ini ma mundu ta Babu Owino gutuike ni maritukia resolution ya kweheria thiini wa thirikari cabinet secretary yana wamenye ni magakawira na kau niko marageria muno kugo interest niyo marageria gwika atia ako ni president nake ri umenye kamwihoko karia aratigetie thutha wa maundu maria mahapenete thiini wa bururi uyu kumuriria twari na Gen Z aria korongai-ini ateithirie matanya mao mahinge na marikie kawira karia mendaga kuruta umuthi utungiraria kaundu different no Raila ni agiukire na akiuga ni tukwenda kamutaratara kondu uyu no wega ni kamutaratara kau Raila akiona aikorwo mundu ni andeithiriria haha ona githurano gia 2027 no akandeithiriria unfortunately ni agithie na atiga Ruto na miaka ingi iri ya kuonano nake na ni uwi muwiku no we waugire ati miti yana tendera gikukia no gukiana kinya miti yothe ni gwikaika gati gutendera William ni ahita uga atiriri ndegwitikira kiama kuringana na uria maraikaranirie na Raila ndegwitikira kiama kiu gituike ni gia thingitha ni ekugeria uria wothe agirugamia kiama kiu giikare kiri kiama kina hinya ni undu wa democracy ya ciama ni ya bata muno hari muturire wa thirikari nani no ngwire atiriri koro iyo yumanire na ngoro-ini yake ndangianyitire kiama kiria gitagwo UPA kia Somali agigithinikania thiini wa bunge na makihana ta maingira thiini wa UDA ndangianyitire bunge aria angi mari ma opposition ya mathinikanie mahane ta maingira UDA nigetha hote gukorwo na hinya wa gwatha parliament reke njuge kiama kia ODM miario aririe tondu ena matanya makio koro ndai na matanya make umuthi ri ni abunje giake aingire thiini wa ODM tumenye riu biu arina kaundu kege na kokaki gake amaririka na umuthi president augire aheire Raila state funeral kana aretikirie state funeral tondu Raila arari people's president niwe waririe tini ndauga odikirie meario ya president aikunia muri recognize in his death as a people's president aragite kumrecognize in his lifetime as a people's president niki metire political economy of the morning of Raila na ni ukuite matha ni angiheirwo kanya matha au mahau umenye matha a sacrifice na gitu sacrifice ithwe ituga ndateire gite giakwa among others u support Raila koguo nari ko Nigeria njariere igiarie kaumite ngoro-ini torai konda sacrifice gite giakwa kiure yundu wa Raila before ni urani ndete kanitie nake ririkana andu ayo muraigo makiaria amwao ona kativere Raila ari akwe ni undu wayo mwaka wa 2010 they never supported it. Wow, okay. Na turukative yo niyo iratwatha ri no twende muthenya umwe tukaigwa andu makiuga atiriri ni turacokire ho ni turathomire ni turamiendire na ni turamisupport. We Sifuna ni augire no mekurora icio point 10 na ni augire miario ya mwisho ya Raila yari mundu ndakakorwa kiuga ati ni gwatuikire 2027 ni makanyitana na mundu augire ati 2027 ni tukarugamia mundu twita kiama kia ODM kejoke hari mweshimiwa wa kuguru tondu nake ni mameretie kiragita makameria kiragita no kai nayo jogo ni onire ogwati no yarugamire mweshimiwa we ni ki wathoma miario ya teti tondu kuga ndwari muthure ti kuga ati nduri muteti avana niko ngirumira uteti wa burio mena yothe na gada tadi kuria bururi werekeire kala kuria uterekeire na ngamenya bururi uyu nduri haria ugikorwo ri tondu Ruto ni augire ati enda kurumirira plan kana model ya Singapore ya Lee Kuan Yew na ni ndari Singapore 1968 mbere ya
transformation na nitaika Singapore miaka mingi na 75 no ya koza 73 na ndoni ya transformation hiyo na njoo ya dhirabe na Kenya we are far from there. Kenya politics we can also make it like Singapore if and only if and one if we stamp out corruption. Corruption is our biggest drawback. Corruption is zero na tutikondi ona kuiro yate wika. Ona president yakundi wika odu. Asha. Kono president Ruto or anybody else. No amine corruption. Kenyans are hardworking. They are self-driving. We can grow even faster than Singapore and beyond. Kono corruption no zero. Corruption is choka na duza. Maudino mo the one policy no corruption. Judicial no corruption. Government executive no corruption. Legislature no corruption. Everywhere corruption. And total part of manadera makiadra dashia ole. Mashoke buda duda. Mashoke romana duda. Mashoke governance duda. Nothing is working. President William Waroigire by 2055 nitogo korotwe first world. It won't work. It won't work. Yeah, miaka 30. Araugire miaka 30. I'm telling you, even 100 years, it won't work as long as the corruption at the level we are in now. Corruption can be reduced to much. If you are caught with stealing government money, government officials, you are hanged. Look, Kenya, we need serious action to mitigate people involved in corruption. Minister Aya anitonaido kana governor kana mtu otojo akashurio na mutibere yadu hali ya Uhuru Park bere yadu kule amali akone kizimuka na Mombasa kana Nyeri kana kula kuge ashurio bere yadu merole ile leo wale agere mayakuja kutu. Corruption must be finished for us to progress, and we shall not progress unless we finish with temporary corruption. That I believe and I know. Na mabuli makulita le matikona mash corruption. Asha. Avana. Na malama ya mash corruption matikulaka. Na kogo ni egoshiria having been in a government also. Ona negero toge kinya mabodi. Ndazi kedola dakoresha manuwa na water board. You know, go to my board, the coffee board. Then you go to the board, she and then you net Taunukona thesis yako ya kahoa. Kona tuke implemented today. It can transform our coffee industry. But if you try to implement it, corruption will kill it. Because people are after what they take, not what they pass to the farmer. Jetekeria gurie, this is your neari. Mwaka uliko. This is Niamakoyo. Onia mwako yo. Mwako is fresh. Ni tokodo toke oke hoa hai. Riu twarie ningi nitoyo riu ya kahua. Ni gogwita. Yes. Na nwaka hiyo muno Benjamin ndo madu meme jazi muine. Maja hiyo Benjamin no more to supporters ya kuguru. Na leba tondu buhe mundu wetagwo riri Peter Abae aja ni murata waku. Wakure na ikuru gwitu county number 32. Na arajira we na ibuku na ndonagiuka na ibuku ndi muthomi wa mabuku muno. Ndi mabuku maigene ndi mabuku mashia ndi mabuku biography. Jira niwe wandikite. Nija nikite bibuku kwa Trailblazer. Trailblazer. Autobiography. Autobiography. Ni gwenda kumithoma. Mheshimiwa nigetha tukinye first world tondu ni thomete autobiography ya mundu gwitwo Mohamed Mehathil na keno wa Malaysia na Singapore ni cianyitanite na marakaranirie ka Singapore gakenjia kwiyaka kana ni kanini gakenjia kwiyaka we ithwe kugurwa uga mundu gwitwo ugumania niguo muthina uria munene muno na nie thina ndona tari andu na oguo ndagitari uga thina uria witu munene wa mbere ni ungumania wa keri ni ungumania wa gatatu ni ungumania na nigetha ungumania uthire ino thirikari nayo no nginya twambe tweherie ndaugo uguo niki tondu ni neme kweheria ungumania na angikorwo thina witu ni ungumania hati undu wa kuhithirira acha na gutire kindu turahithirira na gutire kindu turaigwa guoya wakio kagikorwo thina witu ni ungumania riu no tukeheririe system ire iho tugikire ngi nigethe nine ki tondu kira giturite muno ni ati hakwi ofisi ciothe riu ungithie ni undu wa gukorwo
ni turekereirie murimu uyu uthie nginya thi haria thi igakorwo kaundu gothe riu ungika tukinyete handu ta Nigeria era gotene ati kaundu gothe kagiko Nigeria riu ni transactional ungithi urie mundu direction ya guthi River Road arakwira ba uigirire nigetha kuoni uri uguthike River Road riu bururi ugikinya hau gutire hindi ugacoka gukire na koguo ri muthuri uyu tiraira kindu kimwe araharagia uhoro wake muno ni uhoro wa corruption na warora pio kuma ngoro-ini yake ni angirendire corruption ituike ni gwika atia na nikio gitumi muthuri uyu ni hinya muno angiratumirire mbeca gwikondu ni turarirwo ona riria twekaga campaign ni hinya muno Raila angiakwirire nigetha ngoro na andu kiharo thie imwambe marihe nigetha moke kiharo tondu etikitie andu ni magio ni kumenya ura ndiroka kumera ni kaundu ka bata na ni magio ni guka guthikiriria but look at it today ati kamucemanio gothe kangitano even by the highest office of this country no nginya thukuru ciothe cia mathukuru bathi ciothe cia mathukuru ciambe ituike mobilized na itikuaga andu tuhu na irakuwa andu gutire mundu gikuo tuhu marakuona mundu akamenya kiria kuinuka nakio na mathuku icio na ni mohigite muno maramba kuga mba twikirire nigetha kure tutikagia ne tukiuma mundu emurikirie tume mundu emurikirie riu ri uria turauga ni atiriri mundu wothe uma mathiko-ini macio angi kurude kwenda kurumirirwo ni spirit ya Raila na njira negative ni ambiririe gwiko uria Raila arendaga gwiko na njira imwe ni kuheana utongoria mwega kweheria corruption kweheria uhoro uyu wa gutindaga tukihujia uhoro wa tribalism na njuge twibururi ukoragwo ite kumenya ni atia twaragia uhoro wa tribalism muthenya no tukuni ithu tukoragwo turi ambere gukona tumecamanio twandu aitu tugicirira ruriri fulani ya tugicirira ruriri fulani no muthenya haria king'ang'a-ini ni ugire tutirenda uhoro wa tribalism no tukuni nyua mbere gukorwo tumecamanio Raila macio ndarekaga na Raila arikia micemanio yake angiathiri utuku athia guikara thi kubanga uri egwika makampeni make na njira ya kurehe andu maigue uri arauga atari na muthuri ucio urumiririe ndeto ciake ujire kana wiguire handu amwahenanirie ageka na ndekire kana handu ahenanirie ageka atari na plani uri ageka na nikio turauga atiriri ona tariu bururi uyu witu twaruzire track oriria twambiririe gutigana na maundu mamwe maria mambiririo hiria twambiririe kindu twetaga vision 2030 oriria twurire track ya infrastructure ya twendaga gwika oriria twurire track twurire barabara ya maundu maria twari twike na urimi uria twendaga gwika na health sector tukiambiriria kurehe madoido na nimete madoido ma mundu akienda gukorwo na legacy yake ya umuthi Benjamin ni jukire guku Inoro ndakora mwina setup njega muno koro jukire na kwambiria kuga haha mungikire ona miarino turaria tutikiaria ni tuga thiini wa githungu if it is working don't fix it just support it continue looking at it nangi koro maundu maria mwera neire tondu vision 2030 ndiari ya president Kibaki ndiari ya president Uhuru yagirirwo mundu wothe agiuka akarain manifesto yake na 2032 na makenya no nyende kumera ona riria tukwambiria ma campaigns mundu ambiria kuge na campaign yake ni ambia twire matanya overall ma bururi kana matanya ma bururi manifesto eno yaku ri irarori atia tondu riria waigua mundu okana kaundu gake aroka tondu hena ka interest kahingiriria au thiini na ka interest kaure ni njuke njuge ni ngwenda gucenjia uhoro wa afya na ringi ni gucira tucirire na ndani ni nguria bilioni igana rimwe riu na ndira kuiguithia nyamu ni njega tu fixi na handu ha ku fixi ira iho yuke wega turenda kieru tondu nacio bilioni igwika atia riu ndauga atiriri o ringi njokere mundu mamathiko-ini na niaririe cia Odinga no ria Odinga arendaga ni mambiririe ku practice maga ku practice onake uri iguru tukumwira amoni uri angienda meke tondu nio ma confess ati Raila arai na wathani mwega no ma confess uri arari people's president ni undu uri arakoretwo agikatia agika wega gatagati-ini kandu makiuma ku na umoke me people's president
not their own presidents. Thengi muno mheshimiwa ugitiriha bwana Kuguru nigwenda kuga atiriri nitwa ndagatirisha wido twagire kamwekani na buri ugishut ria Kibaki acagurwo na nak ni pressure ya andu matari ya hebesha 202 na magicagurwo mena timu ya andu ta Raila na vision yao buri mekena from 202 to 205 ndio to bela ka banana orange buri ndiro wakuliro githoreka manufacture maingi muno ona manalo no muthi they are based on the vision of that time vi kila tularuzi opposition tularuzi leo 2022 ni kwa uchagura combination ya Raila na Martha todo ndio ni mathire corruption muno na contra heire Raila Azimio na Martha combination it would have again changed this country to the correct direction. We would have propelled the country to the right direction, but that we have lost that opportunity. So in the future, like Mheshimiwa says, we need a new vision bearer with an interest na personal interest. I could have become the richest man in the world at the expense of my country, or I could have made my country the richest country in the world and I didn't make anything. And that's what happened. He forfeited his interest and put his country forward. We need a person like that. Yeah. Wow. Ketuge horo mheshimiwa ndio watha niwega muno ni ukujitoro ringi ni ngumwita tutithira pena guthikiriria ona mheshimiwa kururia iguo nake maundu ni aranyita ni tugithikagirira no age ni muthuri ni mwanake korago haria kiandego na group menayo mwanake witagwo murata ajira ni akuwi muno ndageithika otoria uwi andu aitu mamwe ni mendete inoro muno turiendete kuma ngoro-ini ndakwira hau turia ira ohoro ucio ni haria uiguire ndakwira kuma ngoro-ini gitina no ti kwiyugithia na ni undu ucio ni tukwenda tumucokerie ngatho muno kuria Mwea ni hindi riu mucere uragikura na urakura na thina muingi muno tondu mai maria twatanyaga ni mekuingihia mai thiini wa Mwea maku Thiva Dam matiri mahota guka wega. Thiva Dam ni yathire no thirikari ni yaremirwo ni guturikiria kanaro cia kurehe mai ni ta wina thakame ngoro no mikiha ni remire gutwara thakame kuri erendeka ndungikinyanira mucere ukurite urakura na njira ina ruo muno arimi aitu ni marathinika muno angi mararaga utuku magetha na tumai turia tunini tungioneka na tugakiigua ruo muno tondu gutigo twendaga athini arimi ocio riu marathinika ni mai makiuga ni kugetha ningi gugukorwo kwaura ningi barabara iria twabangite na Uhuru ri iguthondeko ciothe riu ningi ituike ningi kigio tuteaga mbeca more than cross kana hakuhi milioni 300 Benjamin ni undu wa barabara guthuka mbeca iria murimi ahuthagira ngitaranio ciataranio ciothe makiria 300 million tunyoni natuo tugoka tukaria another 250 million dinoho nacio igoka na ciura nacio ikaria mucere wa hakuhi milioni 200 muthini murimi riu no tumwitire muthini wa Ngai no tondu Ngai nake ndari hindi ana tutiganiria murimi wa mucere muthenya umwe no akaruga matarimi aria angi wow jitikedi na no agakenerera urimi wake jitikedi mucokerie ngatho na ndimure ni mwagaithio ni mundu ugwitwo Michael Njogu wa kuria Kibirigwe na mukulima akoragwo kuria Murungaru na mundu gwitwo MC wa Muting'o na mundu gwitwo Kamau Karugo wa kuria Bunge ajira Nyamira ri ni itura na ri Nyamira county no haha hata Raila ri ni gatura getagwo Nyamira thengi muno Kamau ni njigua wega muno ni kurungwo tondu aria marathikiririo nao ni makiwe na ni maikaraga ona ku MC wa Muting'o thengi muno ni undu wa gukorwo uri haha mitambo-ini ona wewe wathikiririe na ndunahota kwandika ndumiriri ona dina kugweta ni ngugutia muno ni undu wa gukorwo we hamwe nani ni muthenya wa muthi guikarire giturwa giki handu-ini ha Jeff Kuria tabarani yake Rebecca Inoro
na muthenya wa kiumia giukite no kiriribika inoro no giakorwo gigithie na mbere na ni mwacokerio ngatho na njira nyingi muno kuringana ndumirire ciukite haha guku gwa 229 na mheshimiwa kuguru werwo ukage maingi utige kuona twa minadero sharabi watu minadero sharabi ni ngukato lihoro wakahua na ni gwenda utuma ngerisha kwa muto Timothy Mathengo wa kwa ruguru wale mutongoria kama ya kwa DDP na athikirio thenda mageithia na mena maikana na marazimbo muno Dynamic Development Party Dynamic Development Party na kiare meraina ni undu nikiria na goro gukibanga tu beca no ituraga kana ni yakihingiro nitwahingire muthuri ni agereire maingi na ni kwendo wali ukahea heane no muno makiria kiria ndathoma kuma kuri we otore turaugire muthenya ungi tukubatara kiama tutakarekia na mundu urenda kuheo support ni Mount Kenya ni oke na kiama giake to ni tuthomete kaundu kamwe moiyokire tukimwitikiria arugame na kanu akiyuna ri eyunire na kanu kanu iri Rift Valley ya Mugikuyu ringi no yambiriirie kundu kuriku riu aya kuguru matingiari uhoro wa kanu ikuria riu ithu turauga atiriri mundu enda support ni oke na kiama giake tumu support atuike president no atwathage twina nyumba itu nigetha nyumba iyo rikana tuike ningi ni twamiana twamiheana ri ciana citu ni gakorwo ireja thengi muno ni mugeithio ni muthuri gwitwo wa Kang'ara ni chairman wa kiama kia Jubilee kuria county ya Kirinyaga ndimwitaga ithe witu na ni ithe witu kuria Kirinyaga koguo ni gwenda kumugeithia muno na jamba wa makutano nake akoragwo mutambo acio ni andu makoragwo haha inoro-ini makutano ndimwendete muno tondu twiraga uria kurathio na tutai turamba kuigua thengi muno ndimucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa kumwita na mukoneka guka tugayane na inyue mahinda maya uhoro wa kwariria muthenya uyu wa kiumia ni kaingi ukoragwo uri muthenya wa kuhuruka na muthenya wa family no inyue muke mugayane na family no ya inoro ni family nene ndamucokeria ngatho na mundu athi gwake ageithania kicha inoro na cia Benjamin Wangari Benjamin athi gwake ageithanie na uge auma na athuri athuri hagerage muno tondu no igua hakirwo atiriri hari athuri hatitangagwo hatitangagwo mai thengi muno nawe muthikiriria ngucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira gukorwo hamwe na nie kumara cihandire wega thinacara nginyagia riu cihandite thaa 1 gitagwo Benjamin Wangari handu-ini ha Jeff Muga wa Waithira Jeff Muga igucokerie ngatho tondu lake no ario mitaratara-ini no ya kunyitirira muthenya wa muthi na ni marutaga wira mwega na ndimucokerie ngatho cia mwanya Jeff Muga Waithira na deski ino ya mohoro ni mwaruta wira mungiaga mundu kumwira ni mwaruta wira mwega ni mwaruta wira mwega kabisha mwatucorera mwatwira uria kurathie kuma riria mwire warutirwo kuria kuma riria ahurukire nginyagia riria ahurukio muthenya wa muthi Ngai witu aromuonekanira we na timu yo nene handu hothe inoro rithikagiririo nginyagia ruraya. Thank you so much mageithie muno gitagwo Benjamin Wangari nawe ngwire okie na hwaini mwega na nituhurirwo haria nitwaringa mundu